Nene Kairu. Wamuonire ku? Ndamuonire uku. Ku? Ndokite gucera. Aha. Riu ri mamu wao ri tumete kundu kumwe. Wokite gucerera u mamu wao? Reka njuge atiriri. Tata wao ri sister mamu wao ri. Twatonithania na Kairu. Nä kå må nyithanirie kana nä getha må menyane gwathiä te ta tå karogano kau agä tå nyitithania akä njä ra atä rä rä hena mwanake wa mwarä maitå we må kå yå na å ngä tä kä ra mwanake å maå ndå maingä no må thi må ikaranie nake tondå akä na mä aka 45 nä ndä understand å guo rä ga tondå rä rä må ndå gä kinyirie mä aka 45 rä na ndarahikania nora harä hä ndä ä yo we no warehete må hiki å ngä gå kå kana wambä te waikara å tarä na maå ndå maingä wä itå rå re ndambä te karehe no ndwahikanĩtie aca rĩu we ũkĩrwo hena mwanake hena mwanake mwega nĩ tata we mwaranyina mamu wao he mwanake wa mwara mũitũ mũkũyũ na mwanake ũcio maũndũ maingĩ ũgĩthiĩ no mũhorere nake we nawe nĩ wendaga mũndũ hĩndĩ ĩyo? Na niĩ ndendaga mũndũ. Okay. Na ndendaga mũndũ. Rĩu ũkĩrehwo rĩu ndokire gũcera ngĩcoka ningĩ ngĩũka rĩu nĩke tũthi kahora rĩu rĩ nĩ werwo kwĩna mwanake wa tata ũrenda mũndũ ũkĩrehwo we wonire Kairu rita rĩa mbere woka mũthenya ũcio nĩ egwĩtwo ndokire tũkĩaria tũkĩiguithania the same day na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũrĩa mwatũnganire nĩguo mwaririe na mũgĩbanga kũhikania hapo hau ikawe ũkũhana atĩa Kairu niki we atiriri njuri atiriri utungane na muhiki muthenya umwe mwarie na muiguithanie na muhikanie muthenya ucio mwahikanirie muthenya ucio ndinukire ukurara kuoyo nikuria ta muthuri na mutumia nikuria nawe no eririte na guti undu wa kumakagia ni no menya andu makihikania makiamba guthi handu guthimwo thibitari ni mwathite guthimwo thibitari tuga ngai mbere ngai ni ndagitari ndereba ni Jesu mutiathimirwo ndwamwitigagira we ndwamwitigagira Kairu ni ndiae na guoya kama ni mbaya ndiakĩĩtĩkĩtie ndurite hoete ngai akũrehe nginya gũkũ na ihinda rĩa Ngai nĩrĩakinya nĩ ũrahoyaga hoete mũno na ya na nyũmba ndĩramĩhata ngera Ngai ĩno ti nyũmba yakwa ndenda nyũmba yakwa ngamĩhata ũguo ĩno ndenda nyũmba yakwa ndenda nyũmba yakwa ĩno ti nyũmba yakwa rĩu rĩrĩa mũgũika maica ta maya rĩ andũ itũra maigaga atĩ ũhoro mwĩgiĩ nĩ twarie nĩ tũrĩa ũthiaga na mũndũ matikwĩra mũthuri ta ateciragia na nĩguo tũragwo mwĩragwo atĩa mwĩragwo mũtirĩ hakiri Kairu wiragwo ndũrĩ hakiri nĩ ũndũ ũrĩkũ wanario nĩ andũ ũkaigua wa gũtura maigaga atĩa twĩre wakĩgĩa na mweke atĩrĩrĩ kota ngĩtara mũthuri we nĩwe mũkĩaigua ngĩtara mũthuri mũcanũrani mũtumia nĩ wagĩrĩirwo gũcanũra mũthuri wake ũmũcanũre kĩ atĩa twendi handũ na ngamwĩra aca ihinda rĩa Ngai no rĩrĩkĩ mũgũnda wĩna kĩrumi mũtingĩendia Murega njĩtagwo David Ndogo na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte rĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tũikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home. Mũndũ angĩakĩra aciari ake. Na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ. Mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. O ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa
muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency wegorera broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 hura thimo no ya Final Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku onawe korwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ungiona Ngai ta aikara no agoka asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri thank you asante ndakogeithia murori wakwa wachaka kunyita ogani thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tinamba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigo ni njokagia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere korwo gituonia tukurehagera tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ni tukurehagera maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiri kio gitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes twa mundu mweke wa kwiyaria na akari rugano rwake kuringana uria angiona kwagithie tondu uguo niguo kuri na kuri na kambuni ria tukithanagia nacio wira especially andu metagwo Final Properties Limited aria ni andu amakwendagiria broti ngothi guku bururi-ini na riu marakwenderia broti mwena wa kundu gitagwo Kiharu mwena wa Kambirwa broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai kwina thitima na ni kundu kwega muno ni kundu guthaka by the way project ya Genesis phase 2 turamiruguria Thursday no na already yo mustigaritie cia cigaro na turamira unchi na ikorwo hau ugo no wenda ukorwo kintene na thithino wa Thursday no especially tugithi kora unchi mugunda wa Final Properties Limited no wandi na Mr David Thogo kwetukira 0768889923 ukorwo mwara membo taratara makorwo magitwana hamwe na ithwi na maundu maku mothe no mekorwo makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku uri ugitwanaga hamwe na ithwi na tugakena muno na finally ni wega ngurikanie andu metagwo Modern Furniture Pacific na makwendagiria indo ngurani especially indo cia nyumba wi hau ni wenda gitanda ni wenda shurak ni wenda indo metha ni wenda giti kila kitu indo ciothe wethe ciragia furniture cia mucii wathi kwa Modern Furniture Pacific ni mekorwo mekwenda indo icio na bei facility na no wonde kindu na tuguthondeke kuringana na kwena kwagiririe na turambiririe kiganda kieru gia kwendia ikondoro twina kiganda kieru gia kwambia dufe icio ciothe cirathondekwo kwa Modern Furniture Pacific tuyuko mwana wa Nairobi Ruiru na kundu ngurani na maundu mothe ni mekorwo memega gakunyita ogeni rimwe riria Ngai akurathima na wakira wakora wina ugima mwega wa mwiri ni uriaga wega no kanyukiraga Ngai ni wega ni kuri na mundu kuria kunyua gukoma gufatara guko kwa Ngai karibu sana. Thank you very much asante sana mothe wanyamukira imwe kwa imwe ndina geni ndina haha na nimegutugitha ni tukwaniria hamwe nao awe mwega kwega muno ndukiane tukuigwe wega horo waku horo ti moru gacati gaka ti koru ni kega wagurirwo ni mutumia kana ni ndigurire rimwe we ni wibangaga ni o no mutumia waku o no riu ndugitwe tatwire maritwa maku maritwa makwa ni Bernard Kairo Kabogo Bernard Kairo Kabogo Kairo ni riu ri tatu introduce bai waku hau bai wakwa etagwo Asa ndenda uge atiriri na ndi nau ino eka introduction na ndi na mutumia wakwa Eunice Wambui etagwo atia Eunice Wambui Eunice ndo tugeithie muriega ntwageithika na ni tutako Eunice Wambui na ni muthuni wetagwo Bernard Kairo Bernard Kairo niki karitwa kau wetirwo Kairo niki no tuo ora mundu atuagwo ritwa riaku rira ri kibandi ni ti Kairo ni Kairo we ugikora ni uretwo Kairo na ngitikira riu andu mangigwita Kairo ni witikaga ni toria ndakurire rigito ugikora riu njuri atiriri Kairo waciarirwo ku yarirwo itwa ria Maragi Maragi ni na Maragi na Githuguya muciaritwo kwanyu murigana ciatu tuli andu ana we wari wa kaigana ni ndi wa keri ndenda tuhe karugano karaburu riu ni wathomire we tariu ni wathire thukuru ndakire star 7 kirathi kia mugwanja waregire guthi na mbere niki mbeca ciagire no wakiri mundu muthomu hindu ni mwaka uriku 1977 1977 those are almost 45 years
Riu warikia class 7 ugucoka uthie ku? Ndarikia class 7 ndandikirwo ha mundu wetagwo Maina wa Kariuki. Wira wa kwendia mbao. Mbao? Paraha? Ndaima kuu kwa kwendia mbao ngithii Nairobi kugura kwa gukua njohi. Wa gukua njohi? We wari mwendia wa njohi? Aca. Ndathiaga na ngari ya transport. Transport, we ndereba? Tani boy. We tani boy? No ndu akinyuaga njohi? Ndianyua. No ndanyua kanini. We hau no werutire njohi? Ka wambete kunyua mbere? Hau no ndacamĩire. Watindĩkana nayo? Nĩ ũkũnyua biũ? Aca ndikunyua ũguo. Rĩu ũgĩthiĩ kwambia kũruta wĩra kwa njohi? Ngĩikara ngĩona ona ko to kwega. Ngĩcirania nĩ kana icokera gũkũ gĩcagi. Wĩcokere gĩcagi? Kaba rĩu hurũkĩte na gũkũ. Kũrĩa mathĩna nĩ makĩru. Tondũ mathĩna marĩkũ mũragerera kũu hĩndĩ ĩyo? Kũrĩa mathĩna nginya ma gũkoma. Tondũ gũkoma kũ? Tondũ warĩ na wa gũkoma? Wa gũkoma rĩ kũrĩ ona thĩna. Ndũrĩ no mbeca. One. Rĩu ũgĩcoka na gũkũ? Gũcoka na gũkũ. Ngĩambĩrĩria rĩu wĩra wa mĩako. Mĩako atĩa? Ta mũndũ wa moko. Mũcio nĩguo ngeragia naguo kahora. Kũringana na nĩwakĩona mayo gũtikĩrĩ rĩu mau. Mũtũrĩre waku nĩ tarakĩiguo handũ ũraigana wanahikania. Ũrũgano ruothe wahe na nĩ kũrĩkia itakĩndaigua kiugo handũ wanahikania na watũintroduce na mũtumia. Wacoka kũhikania rĩ? Ndamba gũikaranga. Nĩ ũkwamba kũhũra werũ? Ngĩciria ũhoro wa kũhikania. Na nĩkĩ kĩragirio ũhikania hĩndĩ ĩyo? Kana no mĩago ĩno tũkoragwo twĩnayo athuri? Aca. No kwamba gwĩciria mũtũrĩre gũthiĩ atĩa. Ndwendaga kwamba kũgiana na mũtumia handũ? Rĩu wacoka kũhikania rĩ? Nĩ kũhikania thutha. Tondũ wahikania wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 40 kĩndũ. Wahikania wĩna mĩaka 40 kĩ? Teka wega tũtirĩ na ihenya we tũhe rũgano. Nĩ mĩaka 40 kĩ wahikania nayo? 43 hau. 43 years? Nĩyo wahikania nayo? Nĩyo nĩ tayo. No wahikirie hĩndĩ ĩyo? Niĩ nĩwe ndahikirie. No rĩu mwarutana nake kũ? Mbohorere. We rita rĩaku rĩa mbere kuona Kairũ wamuonire? Ĩtĩ Kairũ? Nĩ Kairũ. Wamuonire kũ? Nĩ ndamuonire gũkũ. Kũ? Ndokĩte gũcera. Rĩu rĩ mamu wao rĩ tumĩte kũndũ kũmwe. Wokĩte gũcerera ũ mamu wao? Reka njuge atĩrĩrĩ. Tata wao rĩ sister mamu wao rĩ. Nĩwatonithania na Kairũ. Nĩ kũmũnyithanirie kana nĩgetha mũmenyane gwathiĩte? Ta tũhe karũgano kau. Agĩtũnyitithania akĩnjĩra atĩrĩrĩ hena mwanake wa mwarĩ maitũ we mũkũyũ na ũngĩtĩkĩra mwanake ũcio maũndũ maingĩ no mũthi mũikaranie nake. Tondũ akĩna mĩaka 45 nĩ ndĩra understand ũguo rĩga tondũ rĩrĩ mũndũ gĩkinyirie mĩaka 45 rĩ na ndarahikania nora harĩ hĩndĩ ĩyo we no warehete mũhiki ũngĩ gũkũ kana wambĩte waikara ũtarĩ na maũndũ maingĩ? Wĩitũrũre. Ndambĩte karehe. No ndwahikanĩtie? Aca. Rĩu we ũkĩrwo hena mwanake? Ngĩrwo hena mwanake mwega. Nĩ tata we mwaranyina mamu wao. He mwanake wa mwana mũitũ mũkũyũ na mwanake ũcio maũndũ maingĩ. Ũgĩthiĩ no mũhorere nake. We nawe nĩ wendaga mũndũ hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndendaga mũndũ. Okay. Niĩ ndendaga mũndũ. Rĩu ũkĩrehwo? Rĩu ndokire gũcera ngĩcoka ningĩ ngĩũka rĩu. Nĩke tũthi kahora. Rĩu rĩ nĩ werwo kwĩna mwanake wa tata ũrenda mũndũ ũkĩrehwo. We wonire Kairũ rita rĩa mbere woka mũthenya ũcio? Nĩegwĩtwo? Nĩegwĩtwo. Ndokire tũkĩaria tũkĩiguithania. The same day? Na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Mũthenya ũrĩa mwatũnganire nĩguo mwaririe na mũgĩbanga kũhikania? Hapo. Hau. Ikawe ũkũhana atĩa Kairũ? Nĩki? We atĩrĩrĩ, njũria atĩrĩrĩ, ũtũngane na mũhiki mũthenya ũmwe, mwarie na mũiguithanie na mũhikanie mũthenya ũcio. Mwahikanirie mũthenya ũcio? Mũthenya ũcio ndinũkire. Ũkũrara kuo ũyũ? Nĩ kũria. Ta mũthuri na mũtumia? Nĩ kũria. Nawe nĩ werirĩte? Ndĩrerirĩte. Na gũtirĩ ũndũ wa kũmakagia? Gũtirĩ ũndũ wa makagia niĩ. No menya andũ makĩhikania makĩamba gũthiĩ handũ gũthimwo thibitarĩ. Nĩ mwathĩte gũthimwo thibitarĩ? Tũga Ngai mbere. Ngai nĩwe ndagĩtarĩ.
Ndereba nĩ Jesu. Mũtiathimirwo? Mũtiathimirwo? Ndwamwĩtigagĩra? Aca, ndiamwĩtigagĩra. We ndwamwĩtigagĩra Kairũ? Niĩ ndiarĩ na guoya. Kama ni mbaya ni mbaya. Ndiakĩĩtĩkĩtie kwĩĩtĩkia. Rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio tũraria? Mũhikani mwaka ũrĩkũ? Tondũ nĩ itĩkĩ. Ti 8? Nĩ tondũ something. Wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka igana? Tondũ rĩu ndokire na ciana ithatũ gũkũ. We hĩndĩ ĩyo wĩna ciana ithatũ? Kawahikĩte kũngĩ? Kahikĩte kũngĩ ndahũragwo rĩu kwoguo rĩ. Ũcio ahũraga kũhũra rĩu ndauga ni makona nyone mũthuri mwega. Nĩ wamũhete ũhoro we ndeto icio nĩ akũhete? Nĩahete. Ũkahika kũndũ kũngĩ? Rĩu mũthuri ũcio nĩ ahũraga mũno. Rĩu ndatũranjua ningĩona mũthuri atekũhe story cia atekũhũra. Niĩ no kene. Ũyũ gakũhika gũkũ no imĩte kwa mũthuri ũcio? Nĩ ndaumĩte na ngathiĩ na ngaikara gwitũ. Rĩu we wokire ũkĩhika gũkũ? Ũkĩona Kairũ kahoreru? Ngĩona Kairũ kahoreru. Nĩmũra rĩu tũhorere. Nĩ mũhoreire rĩu? Tũhoreire biũ na thayũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mwahikanie ta mwaka ta ũrĩkũ? Wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka igana Kairũ tondũ nĩ ũĩ? Nĩ mwaka ũmwe? Ndiratara mũirĩtu. Ũrĩa tũgĩte nake? Ena mĩaka igana? Ũrĩa ngaumĩte nginya secondary. Kũu nĩ makĩria mĩaka ta 20? Nona arĩa maumanie nao no korwo hĩndĩ mekuma mweka ũyũ tũrorete. Kũu nĩ mĩaka 20? Nĩ 20. Noguo. Mwĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 20 mũrĩ inyuerĩ? Tũrĩ. Mũtũire na Kairũ ũyũ? Tũtũire na Kairũ. Tũmanĩrĩirie mathĩna ngamwĩra mũndũ wakwa ũtare Ngai. Kairũ nĩ mũndũ ũhana ta tũtarĩrie we nĩ mũndũ ũhana atĩa Kairũ? Kairũ ndarĩ maũndũ maingĩ na ndarĩ mbara na ndarĩ irumi. Tũikara gũkũ na thayũ. Niĩ ndirĩ ndona ũru wake ona atĩa. Ũyũ ndirĩ ndona ũru wake. Ũraria ũhoro wa ũyũ? Ndaria ũhoro wayo. Wona gĩtwo Kairũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũhoreru. Ndarĩ bunjo? Ndarĩ bunjo. Nĩ arĩa kũhũra? Ona kũngunya. Ona kũngeria rũhĩ ũguo. Aca. No henanirie. Na ndiĩ ndingĩhenania no njugire rakũ. Ũmwendeire kĩ? No nĩ Ngai. Nĩ Ngai wakũririkanire? Nĩ Ngai wandirikanire. Nĩ ũndũ ũrĩa atũraga hũraga rĩ. Niĩ ngiuga Ngai angĩhe mũthuri. Niĩ tũhorera nake ona tuona kĩrĩa tuona tũkarĩa. Niĩ no njigue ngenete. Na nĩguo gwathire? Nĩguo gwathire. Rĩu ngĩkĩra Kairũ wakwa tũkũhorera nginya rĩrĩa Ngai yake. Makĩria ya mĩaka 20? Makĩria ya mĩaka 20. Mũndũ waku nĩmũtwarĩte nake wega kĩhiko-inĩ? Ndiraigua ngũĩ na ndirona kũmĩona. Inyuĩ mũtirĩ mbara? Mũtirĩ mbara. Inyuĩ thayũ mwĩnaguo? Twĩna thayũ ithuĩ. Tũthekaga tũkeng'aũrĩra ithuĩ. Tũthekaga ta mũndũ. Nĩ mũrĩaga story nake? Story tũrĩaga biũ. Nĩ mũkĩa rangi. Ta ma babes? No nginya mũkĩario we. No nginya mwarangie we mũtigĩthiĩ ũguo mũkiranĩre ũguo na ningĩ no nginya mũkĩmenye koguo nĩ mwacokire mũkĩrathimwo na kana kangĩ? Wongerirwo tũngĩ tũtatũ? Rĩu wĩna tũtandatũ? Rĩu nĩ ithathatũ. Ngĩmũra ithatũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na niĩ ciakwa ithatũ nĩ ndĩ tũkĩrĩkanĩra ũguo hakĩrĩ ngarari. Nĩ gũthiĩ? Gũthiĩ ta kĩrĩa. Rĩu wĩna tũtandatũ? Rĩu ona mũnini nĩ ũcio. Grade 9. Rĩu rĩu agĩkorwo ahikania na mĩaka ta 45 rĩu kũu wĩna mĩaka 60 something. Kuo mũno biũ. Kĩhiko gĩgũtwarithĩtie atĩa? Kĩhiko gĩtindwarithĩtie ũru. Nĩ kĩega mũno harĩ niĩ. Kĩhiko nĩ kĩega? Biũ. Mũndũ nĩ ũyũ? Mũndũ nĩ ũyũ. Nĩwe watũraga wethaga? Nĩwe na nĩwe ngoro rĩu kĩhehenji kĩa ngoro. Rĩu njũrie ciana cianyu ciĩkũ? Ciana citũ? Rĩu mũitũ nĩ mũhiku mwanake nake handũ wĩra ũcio ndokire nao. Airĩtu arĩa ũmwe acio atatũ rĩ, ũmwe nĩ mũhiku ũcio ũngĩ wĩra mwanake nake arĩ wĩra. Nĩwanyita rĩu tũtũ tũngĩ tũtatũ natuo rĩ, kamwe gakoyũ kana ndokire ngĩhona nĩ kwa ithe nduta mamu wao rĩ, akĩya grade ya C+.
Unaona rĩu andũ akoka mũtumia mũkũrũ agathi kwĩruta saruni. Unaona na rĩu njũri nĩ atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũkorwo mũgĩikara maica ta maya ũguo nĩkĩ Kairu nĩkĩ thĩna ta ũyũ nĩ waki thĩna naguo ona hinya wa mbeca ndũĩ gũtikĩrĩ kĩrĩa tũrona no kĩrĩu gĩa thukuru nĩ mahũthĩro tondũ kwĩna mũndũ ngĩũria atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ nyũmba ta ĩno we Kairu ta ĩno ũkĩmĩrora rĩ no yũrie nĩkĩ kĩu kĩratũma atĩ mũraikara nyũmba nĩ kũgwĩragwa nyũmba ĩno ti njega nyũmba ĩno nĩkĩ maitũ thĩna nĩkĩ ni haranjũĩ rĩ mũthee rĩ hahe mũgambo ona ora twĩ thutha ũguo ti gwaka tũtangĩakĩte mũthee nĩ agure mũgũnda ndũkanendio na maitũ nake nĩ erĩgĩte kũruga nake agĩtiga ũguo rĩu hau nĩ hega tondũ rĩu ona rĩmwe mũciĩ nakenda gũtiga mũgambo wakũiga tondũ rĩu rĩ mũtigĩtuĩka mũkwendia mũgũnda nĩgetha mwake tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ we Kairu rĩ mũndũ abatie gwetha mbeca akagũra mabati nĩgetha ake nĩ mbeca mwagĩte cia gwaka nĩ njagu ndarĩ handũ arutaga wĩra no kabaro wona na rĩngĩ kabaro waka gũthiĩ woneka wiki thikũ igĩrĩ na rĩu no kabaro wa kũrĩmia tarĩ we ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndĩ nĩ kũrĩmia nĩ magia kĩbarũa tarĩ ona maita maingĩ ona ndathiaga kũrĩa kwa mwarimũ waka cikũrĩa bombo na rĩu ndotete gũkorwo atĩ wĩna ũgũrĩte uge nĩ wenda gwaka mũciĩ ona wagerie ndũrahota kana no na kwa no ũguo no mũikaraga mwĩna thayũ tuikara twĩna thayũ niĩ kwa ndakenire muno rĩa mwacimiwa atũrire mwana nĩ atwera ndakenire muno niĩ ndanire tani ndekate mwacimwa ũũ ndĩ nyoro tondũ kau kara thutha ũyũ rĩ kara kambere ũyũ rĩ form 4 athomagĩra kũ Kamaragi no menye ora tũrakwĩra mũrori gũkũ cukuru ciothe cia secondary itirĩhagwo by the way nĩ wamera ũguo tũkota tũkĩmumenyithia atĩ gũkũ kwa mwacimwa ndĩnyo these are a good example atĩ aya wĩra wa mwana athiaga thukuru na athomaga thukuru wega na akarĩa thukuru ndũmere nĩguo mathomaga na makarĩa wega na marĩa nginya cabaci gũkũ kwa ndĩ nyoro nĩ butikona ihoru tukara tu ndida ngimera guku ni turamenderia broti na hakambirwa ngamera kwina barabara kwina mai nginya mai ma kurima kwina thitima mundu merewe munene guku wothe maundu mothe ni mega kwa ndindi kila kitu iko sawa riu njuri atiriri riu ri thina wanyu munene ni ki ino gitu munene nyumba taguo na nginya wira nuraga taguo hano kabuda mundu akahenia agoka ni aroka akona nyumba yako uri hana taru thire kuhoera mwana rutha he mundu okire kĩro nyumba yakwa kĩnjira atĩrĩrĩ nĩ ngũrũgama na nyumba yaku ngĩmwĩra atĩ niĩ tondũ ruta wĩra kĩbaro na thaa ici gũtirĩ kĩbaro na hĩndĩ ndĩigua mwĩrĩ wega rĩu rĩ kono no ũhote kũndũgama na kana gaka kengiri ndĩrarĩ niĩ no ngene niĩ no ngene rĩu rĩ mwana ndaingatagwo rĩu niĩ ngĩcoka gũthiĩ kũrathi rĩ niĩ nĩ kũmaka na mwarimũ akenire mũranjĩra rĩu ona ndũkwendaga mwana ũcio waku tondũ ndarĩ mũingata tondũ niĩ ũcio wanjĩte nĩ kũmũrĩhe tondũ ndamũrĩte tigana nyũmba andũgame na kana gaka ke grade 9 niĩ njagarigwo nĩ atĩa Kairu we thĩna waku nĩ kĩ atĩ gathĩna kamwe tu mũngĩenda kũrutwo nĩ karĩkũ rĩu niĩ thĩna ũrĩa ingĩenda tũrutwo no kanyũmba karũgame karugama nĩ ngũhota gwĩciria ũndũ ũngĩ ũrĩa rĩu ngũhota kwĩgia we maitũ nĩ wetĩkanĩria atĩ ũcio nĩguo kũrĩ nĩguo kũrĩ atĩ tũngĩkorwo twĩna ũhote kũrũgamĩrĩrio na arĩ o kanyũmba no nĩ nyũmba twakire wacage harĩa niĩ ndiũĩ kana nĩwe wakire no ndamĩona rĩ tondũ ndokĩte rĩrĩa wakũngũragĩra mĩaka yaku kũrĩa ndũĩ ndarĩ kuo no okite nĩ ndokĩte kũrĩ hura wamenyete waiguĩte gũkĩrwo nĩ ndakĩigua Mati nĩ mũrata wakwa no Mati nĩ mũrata wakwa na ndarĩ kũu na ngĩona ona iterĩtwo ngĩmenya icio nĩ nyũmba iria wakagĩra andũ no wendete gwakĩre kamũciĩ ta kau ikĩkena mũno na nĩ mũkũrathimwo angĩkorwo nĩ wokĩte igongona rĩakwa rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 kũrĩa ihũra waikarĩte thĩ kũu ndaikarĩte thĩ kũu igongona wonire rĩhana atĩa rĩarĩ ithaka mũno mũno
Nginya tugikona harä screen ni urahanaga ugana baba anyu ha Kairo wewe ndokire ni ndio hotire guka inda kirangeire guku riu gathina no kautu ngai angituteithiria twe mabati tute kumurugamiria kanyumba na rima haha murori hao na kono gugithinga kinona tondu nyumba ndingikihota gukirugama ndingirugama tondu menye kindu kia mbere nigetha nyumba ino ithingwo wega ni abatara gwakwo irugame na ithingwo na ikwa maundu maria mangi mothe riu thaici mura riu muikara kuhana uguo na nduri thina nie na ni gukoma gukie ni kuria gukoma gukie na ngara mundu agatuhorere tukauga atiriri ndimumagire kamura atiriri no ndirika kwina nyumba matuika ciatuika ura matuika na ino ngai akamirugamia uguo ino nyumba ni ya ngai na tuguikara nginya ngai agriuka ngai amumenyereire biu ngai atumenyereire na ithu kuhoya turatuhoete gutire murimu mugiaga gutire murimu tugiaga no mwaria ni muhunaga turia twaria tukahuna mwetereire ngai ngara mundu wakwa hinda ria ngai riakinya no ririkinya ndagacererwo kahinda riagiriire muthenya ni urikia ni ona muthenya ucio tokinyite ni mukinyu wanyona ni wagia kirigiriro ndagikirigiriro muno na ni ndura to wakinya ndari matini atiriri matini ajira we murata wake na matini tumete kumwe matini nu oyo Reverend Martin we Martin ndora ndimutumaga na takiria nginyiri atakirigite kuhiora wajirire mwana kase murata ni murata waku umundu haginya ku gwakwa Martin tigituko tumete kumwe ma na ndungihe mwana kase horo mwire uria hana we ni rona gathina waku gathira riria ngoka nie ni ndona goguo ungimenya tari riria turigite riria ndinyoro erigite guka guku ndaigua ataingio boka konda hata kumbuka ta mathagu gwakinya hari oriri tondu ithu twari MC uke ujire thina waku tuke gwire thina waku ni ndaigua ataingio boka ndokira ngaikara thi ngorio athie ku ndenda guthi haria mweshimiwa mweshimiwa riu ni nie hutie gisore ndenda kuhutia gisore riu nake nona ngai ndarekire tunene hindi yo areka tunene umuthi riu Kairo waiga moiga ngwenda turekanire undu mwe mariko migaga atiriri undira mukarikanira mwe guku thi ngai ni akawika nigetha agocithio moiga ngai agituteithiriria ri mungienda twike ate tumuteithia atia na kamucii ona tungiota gwaka kama mabati tuthinge ri ithe to wega no wega no le mukona ithe to sawa we gutikindu uregete mundu tari ndari ngoro ona koni teno ona kono ino ithondekwo ni ndira pata ni handu ha kuingira auo twa nyumba twa mwakira riu kuku ngi ni mukota gwitindika kuku ngi ntukugiana naku riu ndaisi kwira andu maratwirorera haha uguo na utongoria ngodi naguo muingi haha uguo ni utonga wa andu aria manjinduragira ndukirie mundu mwira twe mabati kana tuteithiririe hoyo uteithio haria tono wagia na mweke ucio nie njitagwo Inu Wambui ningenda mundu wa ndi mwega ndeithirie mabati o maria ngai angimuteithia naguo na ngai ni akumurathima Kairo we ari haria munene hama utirebe ari Kairo no jiurie mundu wothe ungiona na thina uyu urona uhana haha no arithia mabati o maria ngindeithia kana kindu giothe ta mucimari no njokie ngatho Okay, otogu mwirori wakoro kigwani ati ni njui Sam ni urakionania na ni njui kwina mbica urakoro kionania maita maingi ni njugaga ni ati thina mutikana thake na kindu gitagwo thina agikoro Kairo arutaga wira wa kibarua na mutumia wake arutaga wira wa kibarua ndimeraga twakana na mabati maria tungiuga ni standard ifatire muri mabaya cigana ta mere ifatire muri 900 ifatire muri magaciringi 900 one ifatire muri ciringi 900 nigetha uhote gwakira andu ya nyumba ya rumu ithatu marabatara makiria mabati 70 something kana 70 something kana turabata mabati taigana rimwe mabati taigana rimwe ukirigithania ciringi 900 na rimwe rihe ngiri mabati taigana rimwe cirabatara icio ni mbeca cigana
nĩ ngiri igana rĩmwe mabati matheri ucoke wikire mbao tungibatara ta cia mbao cia ngiri 40 uguo niguo mureka wika mathabu ma mwako ucoke wongere indo ringi ciothe cie kindu ngiri 50 uguo aiko nyumba ni ukumikoroga nyumba ino nigetha ukorwo kimiaka urabatara more than 300 aiko ni waka nyumba ya rumu 3 icio nyumba ya rumu 3 ya mabati yaku uguo wike mathabu uguo haya Kairo ri tari kwa muhiano ri uruti kibaro ri hagombe ya cigana Ciringi 600. Ciringi 600. No thia maita maigana oro wiki. Wiki no thi maita meri. No thi maita meri. Kana njage. Kana wage. Koguo ringi ri ni aguthie nage. Nigetha Kairo angihota kugura ibati rimwe tu. Acokanire ciringi 900 gwake kuritwo na gukanyuo mwerimu no agura ibati rimwe. Maitu we uri hagombe ya cigana thi kibarua. Guku ri kibarua ya gukuri. Ni 300. Riu pesa icio mungiacokania mugura ibati rimwe ri mukwihira tarigana mugikagura ibati rimwe. Nona mangikagura ibati rimwe matuike ni megwaka ri so ora wigie thina kibarua taru nona gutire boso si mugunda gutire wira urarutwo ni tari gutire wira tondå kå rä a kå rathiä o gwakå rä nä wona rä u mä gå nda gå tiä mä tä ngä temo nä getha mone handå hara kå rakå uguo nä kå rä ona thä na må kä ru kwanja thä na må ru rä u nä å rä a ingä ka nä atä rä rä nä harä ingä geria kå må teithä rä ria rä na nä cio kwä na andå a wendi mwega tå kwenda kå haha rä ngwenda kå må hoya mabati initiative yo niki tume ora tume akuria kungi mutwe mabati hau uguo aiko ngai ni akurathimite hau no twa ibati rimwe kana twa mabati meri we no tukwenda guguthitha nigetha witikire kunyitana hamwe na ithu nigetha kapu ino tumateithiririe tukumathondekera structure maraigo na tungimathondekera tumabati tumathingire matina thina o gutu kindu maregete mundu tari ndari ngoro na ndairaga ngoro so nikwenda kumuhoya mabati nyu muratwirorera hau uguo namba citu cia thimu ciao nigetha tuteithirie gutiki initiative ino 0794308645 wera twikane atiriri ithu tukumuteithiria na project ya tukuhota nigetha tutigirire ngai ni amuteithiriria mugie na kamuci ithu to mugwikena muno ngai tuteithie na ithu horo cio nduikorwo wi mwega muno muno no tucokagie ngatho uthia kantheri ku maitu ni ndio rathire no ri we ndari gwakia ngai kura JCM makanitha wakwa ri ndiraigua ni SK riu tha icio thia JCM riu ri ndenda gucoka kuria SK kura ndiraigua ku ni kurenda gucoka SK haya thank you digotinde oro hau wekoro hau ngai no akurathimio to ibati rimwe tuhe mabati meri tuhe mabati matatu njugaga urora mwega muno kuhutia andu ne heno ndumwe gwenda hena lesson imwe ndathoma muthenya umuthi na no ko ringi mwirori ni werorera andu aya no makomati na mbeca nyingi no ni mendanite niguo andu aya matiri na murimu uramagia andu aya matiri na mathina menamo maramagia ini we kindu kimwe tu maro ithu thino ra twina guo tu tungiakirwo roka muciuro kanini tu na gathinekanio hau uguo gathinekanio tu nete twaingira handu hega ithu tina thina no tuingira muture witu ni mwega so to nginya okere because you have money to nginya atia ngokere ni tondu wina ki kuigano ne kiu kinini ngai akuhete ucio niguo tongo uria muiganu murimu ndurakugia ngai ni akurathimite na kanyama kau kanini winako all maundu macio mothe tungiota gwika uguo na njira njega no wengi tuteithiririe nigetha tute gukorwo tukinyitania guteithiriria andu tani tukumateithiriria because kindu kimwe njoi ni atiriri nimu yako kono mireheri gwenda kumumiriria haha uguo na ndimumiriria ciugo cia mwathani tondu Kristo kire nigetha atuhe kirigiriro giake na atume hinya wake wonekane muno thiini wa miturire itu na gwenda kumuthomera tukiugo githiini wa ibuku ria Isaia mirongo igana murongo imwe ne muigaga 60 ne nuthia kana Kairo uthie riku wazikai no ndirigite guthii riu ni ubataro coke kanitha-ini tondu riri ngai ni wa mutumanira na ngai ni waturehe kundu guku nigetha oke amuteithie na riu tondu ngai ni okite nigetha amuteithie na inyu ni mubatie kuonania kio hari guthi na mbere na kumugoca Kristo ibugaga ati roho wa mwathani ngai ari hamwe nanie ni Kristo roiga ni undu mwathani ajitiriirie maguta mutwe agathura andumite ndwarire athini uhoro uria mwega ngomiriria aria makuite ngoro ngamenyithania ati andu aria manyititwo ni marekererio na aria menjera ndimamenyithia ati ni mohorwo
andumite ngamenyithania atiri mwaka wa mwathani uria gutugana na muthenya uria ekuherithania ni ukinyite na ngomiriria andu aria maracakaya gitumi kinene muno kia mwathani guka muhuro uyu wa riua mutumia wa Kairu ati Kristo kiri nigetha ri ahe andu aria theni uhoro uria mwega kuri atheni niki taru thaisi ri we niki thina uria wina guo ni waki no nyumba uhoro uria mwega kuri we niki thaisi kugia nyumba ucio niguo uhoro uria mwega riu Kristo kira gitumire Kristo oke nigetha ri oke amenyithanie andu aria matari na hinya na andu aria matari na kirigiriro oke amahe kirigiriro ati we ekwire rutaga wira na Kristo ucio no tutumite guku tonenda kumumenyithia uhoro mwega ati thengia maundu maria mwekora mukigera no ndimutumanire na njenjie miturire yanyu tondu na muthenya umuthi tukiuma guku uguo ri Ngai ni egututeithiriria na Ngai ni igite andu ha maratwirorera Ngai ni igite andu ha megutwe mabati Ngai ni igite andu ha megutwe misumari Ngai ni igite andu ha andu mekutio ni uhoro uyu na maigue ni mekwenda gutuika kirathimo kuri family ino ucio ni Kristo gukorwo kimariria tondu nigetha Kristo akinyerie andu uhoro wake ahuthagira andu toguo mwathani andehe guku ni tondu Ngai ni arenda kumukinyira na acoka atuhe platform ina andu ingi muno maratwirorera andu angi megukunja angi menja ya bururi angi mekundu ngurani acio the twacokanĩrio hamwe tũrĩ ithuothe tondũ muthenya wa mũthĩ Kristo nĩarenda gwĩkĩra andũ aya kaũndũ keru na igĩte atĩrĩrĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa amenyithĩtie anjitĩrĩrie maguta mũtwe nĩgetha ndũmĩrĩre athĩni ũhoro ũrĩa mwega ũhoro mwega wa kũrĩ andũ aya erĩ mangĩgĩa na kamũciĩ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega maikare maica ta marĩa mangĩ ma kawaida na maita maingĩ mũno tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai areke tuone maũndũ ta maya areka tuone nĩgetha tũte ku appreciate mĩtũrĩre Ngai atũhete nĩnjũ kwĩna mũndũ ratwĩrorera wina kamuciĩ kega ciana ciaku nĩ irathoma na rĩngĩ wageria gwĩka mathabu kona we wonaga Ngai ndarĩ hamwe nawe no imagine Ngai nĩ akũrehera andũ kesi ĩno andũ meho matire na nyumba njega nyumba yao nĩ ng'aũku ndĩrĩ na thĩna mena thĩna mũingĩ mũno no despite ya mathĩna marĩa mothe maragerera mena gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega na mena gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku can you imagine andũ aya rĩ mahoya mao nĩ magieta kĩu wĩna kĩo ona matirenda maundu manene ona gutire ngari marahoya magi akaona ni wenda ngari ni urahoete ngari tha ici marahoete Ngai tu amaririkane otho Ngai ni akiranagiriria na agatuma maundu macio mothe makwa makigacira no riri na ibuku ria Thaburi 41 igatumirie turi ithuothe igatwira atiriri na ni kurikia ndirarikire nigetha tuhoe mabati na gikorwo hau guthii na mbere gutwe mabati meri wa mabati matatu wa mabati mana wa mabati maigana ona na inyuĩ muteithagia thĩri na inyuĩ muheana kindu kĩanyu rĩ we uheanaga ibati rĩmwe we ukaheana mabati meri we uheanaga mucumari we uheanaga indo iria ciothe uheanaga getha guteithĩrĩria andũ aya wetikira kuhuthika ni Kristo tondu tuiga atiriri Kristo niwe ahuthagira andu aria mehotha tondu no nginya ngugo wa karanje ngiukire ngore aya kwetukira guteithio ni Kristo nigetha Kristo atuike wa kumakinyiriria no mariko makigate thini ibuku ria Psalms 41 kurathimwo ni mundu uria rumboyanagia na andu mwathani ni ari muteithagia hindi ari mathina-ini we uririkanaga andu taya we ungitwa ibati rimwe we ungitwa mabati meri ungitwa mabati maigana ona kurathimwo mariko maniga kurathimwo niwe mwathani ni ari kumenyagirira na guturie muoyo that's an assurance aikorwo we amwe wa andũ makorwo magiteithia andũ arĩa thĩni ta ta mabati mau kana kindu kiu kinini ungiheana na ngoragwo na situation ta ĩno tiga gwĩtĩkĩra heana kiu ũngĩhota kũheana onongorwo nĩ 100 onongorwo nĩ 200 onongorwo nĩ 1000 onongorwo nĩ 10,000 ithuothe tũrathimitwo na maũndũ ngũrani we heana kũringana na ũhoti waku nake mwathani agakwĩra weka ũguo rĩ mwathani nĩ arĩ kũmenyagĩra na agagũtũria muoyo nĩ arĩ gũikaragia na gĩkeno andu moragia ndirangitheka niki ndirangikera niki riu ni mwamenya kwenda nduta gikeno ati mwathani ni ari kumenyagira na guturie muoyo ari guikaragia bururi-ini waku na gikeno happiness is a gift iheagwo kuri andu marumbuanagia na andu aria thini na kiatiriri na mwathani ndakamurekereria moko-ini methu ciago kwena andu manakorwo guku makigeria gutunina makahena retu ritari ho makageria gutukirira makageria gututhira because kigo iki nikiandikitwo thiini wa mandiko-ini ma matheru ma Ngai atiriri ati mwathani gutire hindi agaturekereria moko-ini ma thu citu ndukanetigire thu by the way thu gutire undu ingihota gugwika na gutire undu ingigwika orona angikorwo we andu marumbanagia athini we wi muhithe moko-ini ma mwathani ati hindi ria komete ari gitanda-ini murwaru ri mwathani ni ari muteithagia na mucokagirio gima mwega wa mwiri we urumbuanagia na thini we uririkanaga andu tayo kaheana kindu giaku we uririkanaga andu tayo mwathani ni ari kuririkanaga na gakurumbuia na guteithagie na mau ni mandiko maigite hau uguo tondu riu ri
mwathani ni mwihokeku. The reason why we are here no gucenjeria andu ya muturire ndimoi ndiratungana nao umuthi niguo ndona Kairu rita ria mbere maitu ndoigua ni okite igongona ni anjethete igongona kwa Ndindi Nyoro hindi ni okite kuri Ihura Stadium no ndahotire kunginyira no okite tuto ngora yake ni amuiguithitie ati ndatwakwo tugitungana nake muture wake no ugacenjia na ni ndimwire atiriri tini watunganaga nani ni Ngai tondu Ngai nake ahuthagira andu nigetha akinyiria andu uhoro ria mwega so nigwenda kumumeria muno ndimwire atiriri ungiona Ngai aturehete gukuri ena gitumi kiega na kiganu ungiona aikorwo koretwo ugeretie kunginyira kuu kundu ngurani ngwenda riu Ngai ni andehe nginyoro haha ri tangio koda mathagu ingiko nginya hari uri no riu Ngai agucia ndehe yoro haha na ndurite hoete Ngai akurehe nginya guku na ihinda rĩa Ngai rĩakinya ni urahoyaga hoete muno na ya na nyumba ndamihata ngera Ngai ino ti nyumba yakwa ndenda nyumba yakwa ngamihata uguo ino ndenda nyumba yakwa ndenda nyumba yakwa ino ti nyumba yakwa riu ria mugika maica ta maya ri andu itura maigaga ati uhoro mwigi ni twarie no ture uthiaga na mundu matikwira muthuri ta ateciragia na rigu turagwo mwiragwo atia turagwo tuticiragia mwiragwo mutire hakiri Kairu wira gwa nduri hakiri ni nduri kuhanario ni andu kaigwa gutura maigaga atia twire wakigena mweke atiriri kota ngitara muthuri we mukegu ngitara muthuri musanurani mutumia ni wagire gusanura muthuri wake umusanure ki atia twendi handu nani ngamurasa ndara Ngai no rende mugunda wina kirumi mutingeendia mugunda wina kirumi tutingeendia makajira kirumi gitingimunyita aca kwina kirumi tondu muthenya ni anjirire na maitu nake arathio uguo akiugaga uguo riu koguo katotari hinda ria Ngai rikinye nitatario Ngai inyu mwitagwo muri andu akigu turandwa kigu we wathikiri uguo ndina tawi mukigu ndi mukigu Kairu we mukigu ni mukigu ni thina hena ibara gwatire thina ni muru kwe ngui murata wakwa Kairu ngui ungimira waca ndingikuruma ringi na thina ungikunyita tiga Ngai uria uri iguru thina ungikunyita tiga Ngai uria uri iguru ngiguteithia tire mundu wari uria gangima na turungi wambie kuria ngarange so nake Ngai ucio muturaga muhoyaga no cio Ngai ucio turite ahoete ni agutumanira nigetha okia gucenjerie muturire na ithu tugwika o uria Ngai angituteithirie nigetha tutike gukorwo tugiteithiriria nigetha gutigirira ati ni twakota o hanini tu haria tukota gugutindika nigetha muturire waku ucenjie na tukuhoya Ngai na ningwenda ku request hau uguo itikira itugayane kirathimo giki thina anirira atiriri mai na mundu marengirwo haha andu aingi mai maki mai matunywa ni kugura nguraga ni mandu aingi riu tunyitanagira uguo nona riu makaga kurihika na riu kana ndina kana kaitire C+ riu mwaka ungi niguo karorete niguo mangimana na aria maumanie nao nie mwana ucio ni ingienda mundu kundeithiriria nigetha akinyane kiroto giake enda gwatuika ki ndagitari na gakathi nako tondu wona riu gake grade 9 riu nditarie ndi handu yandikitwo wira nona gutike barua ora tugika ndi tukwamba kunina thina umwe uria wa mbere twambe tunine thina kana netikani na niguo ndiga Kairu twambe tugie nyumba twagia nyumba ri kuku Ngai ni agutumana ni wega kwiyaria ni wega kuga thina waku hari uri no ni njui Ngai ni agututumanira ni njitikitie ati Ngai ni agututumanira na maundu mothe ni megutika ma kugacira ndina riu ndanoka kuhenio hane andu ona nyumba yakwa yahana andu manoka gukuhenia ni makanjira ati kai mundu mukigu atia wikara nyumba teno riu reke gwakira nike kiambe atu ihoro wera gwatia gara kai mundu mukigu atia ni wikarite nyumba teno riu ri ndwari na ndwike ati otini handu wiki ati ngamura mugwanda na wikirumi amakijia ati nigugwakira kamera aca uguo mundu ucio aroka gukuhenia nigetha umwenderie ngamera aca mugunda wi mugambo nigukirogama na nyumba yaku gwake ngamera aca tigana nyumba ii kana gake grade 9 tonde ndi mundu wake faruari no ko ingienda urugomena mwana ucio ndaigatagwo nie thire thukuru ndamaka muno mwarimu akinjira riu ni kuinuka riu tondu enda mbeca ta cigana ni ro ndingita kwaria ni makite ni mbeca cigana
ngiri 10 20 something ngiri kĩndũ 24 23 hau ũguo nĩ ndĩrenda thukuru thaa ici ũrakimakio nĩkĩ ndũreke athome rĩu mwarimũ augire rĩu rĩ ngũkũnenga rĩu kana nake nĩ day school nĩ ha mjini nĩ secondary primary nĩ primary kai primary rĩhagwo thukuru ni makire mũno ndukamake kũmũhera rũtha ndukamake maũndũ mothe nĩ ukai karibuni sa tũrũgamei na igũrũ andũ arĩa matũmĩte njuke gũkũ nĩ aya ngwenda mũtũgeithie harĩ ũguo kuhĩrĩria ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kuhĩrĩrio haha Kairũ na mũndũ waku wa ningi na ithiũrũra nĩkĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya mena gĩkeno kĩingĩ mũno despite atĩ maũndũ marĩa mothe maragerera no mena gĩkeno kĩingĩ mũno na nĩ mendanĩte na matina thĩna ndũgĩtũgeithie tũrĩ marĩtwa maku niĩ njĩtagwo Sophia Nyambura Kariuki na rĩtwa rĩa gũkũ village manjĩtaga wa Masa rĩu ĩria no ngiuga wa Masa ũkũrehwo o gwakwa na ĩno nĩ family neighbors mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ twendaine rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona marĩa maragerera na rĩmwe mũrigo ũcio wakĩritũha mũno tondũ nakorwo no gũkĩnyitĩrĩrwo harĩa ũgũkĩhota rĩu macio marakĩario macio nĩ tũgũkena mũrigo na nĩkĩo tũrakiuga twĩtane tũteithĩrĩrio nĩguo at least tũmarute handũ tondũ makoretwo magĩikara nyũmba ĩno nyũmba ĩroira nyũmba ĩthũkĩte nginya mĩtĩ ĩrĩa atĩ mũngiuga atĩ mũgĩkĩre ndoro ĩnyitĩrĩre nginya mĩtĩ ĩyo yenyewe ndĩngĩkĩnyitĩrĩra ndoro ĩyo tondũ nayo nĩ mĩthiru na rĩu tondũ oguo oiga Ngogi nĩ andũ mendaine na nĩ andũ ega nĩetĩkia Ngai nĩarathamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ egwĩka ũndũ nĩgetha handũ no gũkĩmũcokeria ngatho as a neighbor nĩũndũ wa gũka na timu yaku tondũ nĩ mũrĩ mĩhang'o mĩingĩ and this is not an easy task not task ihũthũ ti wĩra mũhũthũ tondũ mĩrigo mũkĩrĩ nayo mĩingĩ no nĩ tũgũgĩtĩkia Ngai gũkwagĩra na Ngai amũrathime mũno tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũmũhe amen Juliet ndũtũgeithie mũrega rũrĩrĩ njĩtagwo Juliet Sophia nĩ my neighbor tũrĩ o haha gĩcagi gĩkĩ nĩwe watũmire menye ũhoro wa family ĩno tondũ nĩ ngona gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Rotary Club Murang'a niho twanyitanire ngetha Karanja nĩguo oke tuone kana nĩ tũkũhota kũmateithia na tũmacenjeria mũtũrĩre service to humanity is service to God in fact andũ aya maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa tu marenda mangĩgĩa na kamuciĩ oro karumu igĩrĩ kana kĩrĩ ona korwo no kũmathingira matina thĩna mũndũ tarĩ gĩake no ndarĩ ngoro akoria ko mahota gũikara maica mega ũguo nĩguo tũngĩhota na noguo tũgwĩka tũkũgeria harĩa tũkũhota na no tũrageria kwarĩria arata maigana na ikorwo wĩ hau ũguo twarehe ũhoro ũyũ haha nĩ tondũ rĩngĩ Ngai nĩ akũigĩte hau ũguo na no tũhe ibati rĩmwe no tũhe mabati merĩ no tũhe cigana na kwĩragwo atĩ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda na rĩu thaa ici tũngĩnyitane no tũhote kũmateithĩrĩria tũcokerie family ĩno gĩkeno na maũndũ mothe nĩ makoretwo me mega nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno ta channel ĩno kuma hĩndĩ twambĩrĩirie Sophia ithuĩ nĩ twakĩte nyũmba 67 houses Ngai agatũteithia ona haha hena mũtumia twĩrĩga gwakĩra haha ũguo kĩenda wĩtagwo Acege na ndaramenya nĩ njakĩte no rĩrĩa onire kũrĩa nĩ tũmĩakĩte na maũndũ maya mothe twĩkaga nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani kwĩmathĩra kĩrathimo kũrĩ Ngai nĩ tondũ mandĩko maiga kanitha ũrĩa wa ma nĩ gũthi kũrora andũ ta aya na Kristo okire nĩ tondũ wa aya rĩu nĩ okire nĩ tondũ wao nĩgetha amarehere ũhoro ũcio mwega na ũhoro ũcio mwega nĩ kũmahe kamũciĩ kau kega na nĩ njugaga nĩ wega wĩka mathabu ta mũndũ kũiga mũthuri ũyũ agĩkorwo arutaga wĩra wa kĩbarũa na arĩhagwo ciringi 600 kana ũyũ akarĩhwo ciringi 300 ibati rĩa rĩathate tungi njurimaga ciringi 900 rĩmwe 900 andũ aya nĩgetha nyũmba ĩyo ya wĩrĩ kĩrabatara mabati 100 rĩmwe wanyita andũ aya mangĩgacokanĩrĩria ũmenye mbeca icio marathũkũma rĩngĩ na nĩ kĩbarũa rĩngĩ oro wiki mahe mathũkũmaga 1,000 na 200 irĩo na kwao kũnyuo na ciana ciao ithome mangĩtigia mbeca cigana nĩgetha mahote kũgũra ibati rĩmwe ũguo nĩ kuo mangĩgacokanĩrĩria mbeca nĩgetha magũre ibati njugaga ũguo nĩ tondũ kwĩna andũ moragia atĩrĩrĩ andũ maremagwo nĩ gwaka nĩkĩ it is not easy angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte we wĩ handũ wonaga mbeca consistently na ũgaciona cokerie Ngai ngatho
kundu angigatuika ati nekora ibatire mwe ria ciringi 1000 it will take a lot of time agure mabati acoke agure bao acoke agure cinyithanie cio ciothe angiacokaniria mbeca it will take muture wake wothe nawe kuringana nake ri priority yake ni arie na anyue neke maundu maria mangi mothe tondu mundu wothe eyumaga ni tondu wa rucio koguo tugiukire guku ni atote kumateithiriria na ni njio na Ngai ni gututeithiriria kiria egukurathima nakio na maundu mothe ni mekuru meri tukumuteithiria haria tukuhota kiria tukurogota tunyithanie cio ciothe by next week twambiririe mwaka ucio na Ngai ni egugika wega so thank you very much tugagucokeria ngatho cia manya muno na njio ni tugutiga na mbica cia nyumba ino ni ukorokio ni uguo na maundu mothe ni mekuru mega. Thank you Juliet, thank you Sophia ntondu wa gwitikira kurugama riu ni ndikitie kumenya andu aria me ngoro njega ti aingi ni andu anini muno na wacio me ngoro njega marumagi turumagio guku Sophia no gutandikwo ro ndikira thira tondu riri umenye ni atiri agikorwo gutandikwo nigetha uyu ni mwago no uyu ni mwago ri it is better kaba gutungata na Kristo okini tondu wa maundu ta macio mothe ona Nehemia ari na agiaka ruthingo no ruthingo no rwakire riu ona ya ri ona yo nyumba yao no ikurikana no mekuingira na maundu mao mothe matuike mako makigacira tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa uhoro ucio na maundu mothe ni mega so ngwenda muhera nini tu nyambe nyonie mwiroreri nyumba ino nigetha akorwo akiona and it shall be well nitukumuthodeki nyumba ino nitukubanga uguo no ratha ici ni kura kuraura na imagine gukiura andu magikara in such a situation it is very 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 risky na Ngai ni gututeithiriria na tukwetie kumateithiriria tukota gwika nigetha tumahe oro maisha ota maria mandorangi ma kawaida juga ithu tukugerirwo hara tukota nigetha tumateithiririe maikare miturire ngi ya kawaida ni njui ni ngogikunia mbica cia kundu ngurani ngori getha ukorwo kiona no njitikire gucokeria ngatho ni tondu already kiria gitumire Ngai aturehe haha ni ahingitie na Ngai ni kumarathima na mucii mweru ngurikiria ati Fineland Properties Limited twina mugura turakwenderia guku naya ni makwira guku ni kiharo kwina barabara kwina mai kwina thitima nginya mai ma kurima na bro turakwenderia ciringi 650 na twina project njeru turamiriguria Thursday no na already ni guthire kuma ria ndambirie kumianira haha ebuketwo na ni guthire rathire ku tutigitie kia kimwe kana igiri kana ithatu kana inya so take advantage of the season ona we gurire mugunda kundu kurakura bro turakwenderia muigana wa ciringi 650 650,000 itikira kurathimo waranirie tha ici na cio Fineland Limited Mr David Ithugu ni atukinya ati ni guthie ku tuko tugubangite na tuko tugubangire maundu mothe na maundu mothe ni mekoro mega namba yake ya thimu ni 0768889923 wabirie kubangwo na maundu mothe ni mekoro mekega na tugacokia ngatho na ndekire na ndetagwo Mavo Hill Safaris ni kuria ukorwo ugibanga thabari yaku ni kwenda guthie Mombasa ni kwenda guthie Dubai ni kwenda guthie gucera kundu ngurani acio ni magubangagira thabari ni turakwambirie kaundu kangi keru getagwo lipa mdogo kana musafiri wallet ati no umenye no athie December kana uthi muthenya ungi wambie kuriha oro kahora etikira ukorwo ugituhurira thimu wariri na CEO Mr Ian kwetukira 0718 ambie gubanga thabari na maundu mothe mekwagira thank you murega njitagwo David Ndugu ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ni agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo gogo wa Karaja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni gogo wa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni oko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we gonda broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 oke wegere mugunda guku ona we korwo we amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona gaita aikara no agoka asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri thank you asante.